Thaiciogo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa Februari tũtanamba kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ndĩrenda gũkwĩra hanini ũhoro wa kambuni ya Modern Furniture Pacific. Ĩno nĩ kambuni loko kambuni ĩthondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mathondekaga kĩndũ gĩothe ũngĩciria, mathondekaga itĩ, itanda, metha, dining sets o ũndũ ũmwe na office furniture. Gĩũka nĩ gũtambũrũkĩria ndeto yao, no twambe tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Tukirora gatheti uria ciandikitwo muthenya wa umuthi, gatheti ya Taifa Leo ni yandikitwo maundu ta maya: tujihadhari tusije tukageuza Kenya hifadhi ya wahalifu sugu. Maafisa kamwe wasihurumiwe, watiwe adabu. Undumakuwili wa bunge, babu ndio umesaidia Sakaja aidhinishwe na Raila Odinga. Wakulima wa viazi wafaulu kwa kuungana kujiinua kimapato Kuresoi. Teknolojia ya kisasa inavyobadilisha kilimo cha kahawa hapa Kenya. Gazi ya mazishini, familia yatakiwa kulipa milioni 1.5 Kakamega. Mama awanyonga wanawe watatu na kujiua Nairobi. Koome akanya majaji kuchelewesha stakabadhi za maamuzi. Sifa isiyofutika ya Aga Khan hapa duniani. Raila roho mkononi, Sadik ikiunga mpinzani wake uchaguzi wa AUC. Waitito jela miaka 12 au alipe faini kubwa. Nohorosho niguheto wali gatheti eno agikirwo bica yore wakiri governor wa Kiambu Ferdinand Waititu agikirwo macegera moko nekandikwo mahabusu baba yao. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu baba yao jana alikabidhiwa na maafisa wa magereza kuanza kifungo cha miaka 12 baada ya kushindwa kulipa mara moja faini ya milioni 53.6. Aliyekuwa gavana hukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au faini ya milioni 53 kuhusu tenda ya mamilioni, huku mkewe akihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja ama faini ya nusu milioni. Haya, rugano rũu no ruo rũtongoretie ngathĩti-inĩ ya People Daily. Rugano rwa page 1 ngathĩti ya People Daily: how Waititu stole to 21 million. Ũrĩa Waititu afolire kana ũrĩa ahotire gwĩcembia na ciringi milioni 221. Ngathĩti ĩno ĩgahithũrania maũndũ ta marĩa maratemanĩtio kũrĩa igoti-inĩ. Nekoiga atĩ Waititu ahũthĩrĩte kambuni ciake kĩũmbe, ũguo nĩguo mbeca ciokaga inyong'ondetwo igatwarwo kambuni ĩno na kambuni ĩno ĩngĩ. Macũngĩrĩro nĩ atĩ haha mbeca cia mũingĩ nĩ ciacokire kũnyua maaĩ. Nĩonetwo na mahĩtia na agacoka agakundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 12. Riboti nĩ iroiga Waititu ona rũcinĩ rũrũ egũkĩrĩra njera tondũ nĩ kwakĩraire. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya People Daily, ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1: how Raila AUC vote will shape 2027 race. Gathĩti nĩ raria maũndũ marĩa twetereire mũthenya wa rũciũ wa Jumamothi. Hĩndĩ nĩ gũtũgakĩkorwo tũkĩmenya kana Raila nĩ akinyanĩra gũkorwo agĩtongoria kamĩtĩ ya AU. Ithurano nĩ cia mũthenya wa rũciũ, no ũrĩa gũgũthiĩ Raila ahotwo kana ahotane. Gathĩti nĩ ratarĩria ũrĩa ithurano ici cia AU igũgĩkorwo igĩcenjia siasa cia mwaka wa 2027. Ahotwo nĩ gũgĩkorwo na moimĩrĩra megiĩ siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ, ahotana no gũgĩkorwo na moimĩrĩra na mĩbango mĩerũ ya gĩsiasa gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard: kick out Wetangula. Gathĩti ĩyo nĩ ratarĩria ũhoro wa ithugunda rĩa kũingatithio gwa speaker wa bunge nene Moses Wetangula. Kaũndũ gaka nĩ kanyitithĩtio thing'a na njatũkano nene mũno nĩ ciaroneka nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ngucanĩrio nĩ ya aingĩ nĩ wanyinyi kũrĩa bunge. Igoti nĩ rĩroigĩte mũngano wa Azimio nĩguo wĩna ũingĩ, no nake speaker araga kwathĩkĩra kana aracoka gũkararia igoti. Aroiga o rĩngĩ mũngano wa Kenya Kwanza atĩ nĩguo wĩna ũingĩ. Rĩu maũndũ maya mothe nĩ macũngĩrĩire mwamũkano mũnene mũno. Nĩ kũratuĩka kwĩna ithugunda rĩa kũmũingatithia, no kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gĩkoya mwerekera wa gĩkabira. MPs a Western makoiga mũndũ wao ndakahutio, mũndũ wao gũtirĩ kũndũ arathiĩ, no riboti ingĩona nĩ iroiga mũndũ ũrĩa ũrenda kũingatithia Wetangula ti mũndũ ũngĩ, nĩ president mwenyewe. Macio mothe nĩ gũka nĩgetha gũtarĩrie, no twambĩrĩrie na ndeto ta ũrĩa iratambũrũkio nĩ ngathĩti ya Daily Nation.
muthenya wa rucio nigo tukamenya wega kana Raila ni gukinyanira itanya-ini riake ria utongoria wa AU kana aca. No ngathĩti ni roiga uria kurithie ithurano cia AU ni igũgĩkorwo na moimĩrĩra manene kũrĩ mwerekero wa gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno nĩ irĩcũngĩrĩria mĩbango na ngwatanĩro njerũ mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ataaramu a maũndũ ma gĩsiasa nĩ maroiga atĩ mũndũ ũmwe ũcũthĩrĩirie ithurano ici na njĩra nene mũno nĩ President William Ruto. No ririkane William Ruto akĩrĩ mũikia wa kura gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩ ma-president a mabũrũri ma Afrika magĩkorwo magĩikia kura. No thengia wa president angĩmacũthĩtie kũrĩa Addis nĩgetha mone ũrĩa maũndũ megũikara nĩ hamwe na deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua o ũndũ ũmwe na Kalonzo Musyoka. Raila arang'ethanĩra na mũndũ kuma bũrũri wa Djibouti na hena ũngĩ wa kuma bũrũri wa Madagascar, na angĩkagwa gĩgakorwo kĩhana tarĩ kĩũndũ gĩa kũmũhuhũra. Kũgwa gwake nĩ ta kũhuhũrwo na njĩra nene. Ang'ethanĩri ake a gĩsiasa Raila agwa nĩ mariugaga atĩ Raila hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ ũtũire agwaga, gũtirĩ kĩndũ angĩrũgama ahĩtũke, na ningĩ aya nĩ magagĩcoka makĩoya kanya gaka karĩ kaũndũ ga kũmũhũra na gĩsiasa. Na ngathĩti ĩno roiga ningĩ akĩhĩtũka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũhana tarĩ kĩũndũ gĩa kĩmweheria siasa-inĩ cia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũmenye Raila agwa aroka aingĩrĩte siasa-inĩ hiũ cia Kenya, koguo andũ arĩa mangĩenda Raila akorwo akĩeherera siasa cia bũrũri wa Kenya, aya nĩo mangĩkorwo makĩenda akinyanĩre kũrĩa kwa AU. Raila athurwo tamu yake ya mbere ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ nginya mwaka wa 2029, tamu ya mbere kana tamu ĩmwe thia ya mĩaka ĩna. Koguo angĩgĩkorwo nĩ gũthurwo tamu yake ĩgathiĩ nginya mwaka wa 2029, na nĩma ona AU no athake siasa cia mwaka wa 2027. No ririkane AU ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩrania na siasa mũno, koguo na angĩgĩkorwo nĩ agathaka siasa cia 2027 ndangĩcithaka AU ũrĩa angĩcithaka gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Raila no atige ateti aingĩ kwanja muno kũrĩa mwena wa Nyanza Western na kũrĩa gĩcũa-inĩ, no amatige mahana ta ciana cia ngoriai, tondũ nĩ kũrĩ ateti matũire mathuragwo gũtarĩ ũndũ ũngĩ mekaga, mathuragwo tu no ũndũ wa gwĩtua jeshi ya baba. Moigaga atĩ nĩ marũgamaga na Raila Odinga, nake Raila agĩkorwo nĩ amaiyũkĩtie, magakorwo nĩ mathuragwo gũtarĩ ũndũ ũngĩ marĩ meka o tiga kuga atĩ nĩ arata Raila Odinga. Acio nĩ megũgĩkorwo me hairũ. Hihi ona kĩama kĩa ODM no gĩgĩkorwo kĩna ithĩngithĩ itarĩ cia kawaida. Raila akoretwo ahana tarĩ we kĩama kĩa ODM. ODM ndĩrĩ yatua matua Raila atariho, na ODM ndĩrĩ yarũgamia mũndũ ũngĩ kũhũranĩra o president. Mĩaka yothe ODM matũire marũgamĩtie o mũndũ ũmwe tu, na nĩwe Raila Odinga. Tayari nĩ kwambĩrĩirie kuonekana kwĩna njatũkano thĩinĩ wa ODM. Raila angĩkorwo nĩ gũkinyanĩra kũrĩa kwa AU, maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kwĩ President William Ruto. Ũhotani wa Raila Odinga nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno ũngĩmũhanĩkĩra, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩmũthikia mbere kana kũmũteithĩrĩria siasa-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto nĩ aramereria mata mũno nyiti mbaru wa Raila Odinga mwena wa Nyanza na mwena wa Western, o hamwe na kũrĩa gĩcũa-inĩ, na itanya rĩake nĩ Raila athiĩ AU nĩgetha acoke amume na thutha nĩgetha amũgae kũrĩa mwena wa Nyanza na kũrĩa kũngĩ Raila akoragwo akĩnyitwo mbaru. O president nĩ arenda Raila athiĩ AU nĩgetha eherie jamu gũkũ ũteti-inĩ wa thĩinĩ, na mũno nĩgetha Raila akaigua hena bata wa gũcokia guoko kũrĩ President William Ruto mwaka wa 2027. Hatirĩ nganja kana hatarĩ nganja President William Ruto nĩ arĩganaga mũno Raila angĩkorwo nĩ gũkinyĩra kũrĩa kwa AU, na ndũmĩrĩri hĩndĩ ciothe athiĩ Nyanza ĩrĩkoragwo ĩrĩ ĩno: nilifanya baba rais wa Afrika. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ president arĩtangathaga nĩgetha andũ arĩa maiyũkĩtie Raila makorwo nĩ mekũmũiyũkia. Raila angĩkĩhotwo kũngĩthiĩ atĩa? Gatheti nĩ gatarĩria Raila angĩhotwo nĩ gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ na ahota gũcoka na marũrũ ma kũgwa. Marũrũ ta maya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na thigithigi, mũndũ ũrĩa ũngĩthigithwo nĩ marũrũ maya ma Raila Odinga, mũndũ ũcio nĩ President William Ruto. Ona angĩhotwo Raila no ambĩrĩrie kũruta mĩkana, na ambĩrĩrie gwĩtia indo, na ambĩrĩrie gwĩtia itĩ ingĩcoka kuoneka kai kũrema. Ona gũtirĩ nganja ciĩho, hihi angĩhotwo angĩoka ambĩrĩrie kuga maheo haki yao, na ambĩrĩrie kuga kũrĩa mbunge igoti nĩ rĩratuĩte atĩ nĩo mena ũingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka kĩambĩrĩirie orĩo, tondũ tayari mbũtũ yake nĩ ĩronania ndĩiganĩire na itua rĩa speaker wa mbunge atĩ gũtuĩka nĩ wanyinyi. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka mũrigo mũnene mũno kũrĩ President William Ruto, o rĩrĩa ena ũritũ mũnene wĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ President Ruto nĩ atete Mount Kenya yothe, na hatirĩ kĩndũ kĩngĩgĩkorwo gĩtigarĩte gĩkĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũririkane Mount Kenya yarĩ kĩũndũ gĩa bata mũno kũrĩ President William Ruto, nĩyo yamũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, na Mount Kenya ngathĩti ĩno roiga yorĩire Ruto o gatene, no ihagũra rĩa Rigathi wa Gachagua rĩokire kũharagania maũndũ me mothe. Rĩu ona president gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩna thĩna. Tene president
ndaraikanaga atacerete Mount Kenya goko ni kuria aratungagirwo nyimbo goko ni kuria aratungagwo ta njamba niaronagio wendo muingi no thabari riu ni inyihite bio Mount Kenya na ona thabari no tuga itikoretwo kuo kuma hindi ria kirotho ni kuria mwena wa Embu ri ni igongona riria mathiete na Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua riho igongona ria kanitha wa Catholic hindi iyo ni acokire gucemania na thoni cia kugiririo kuma hindi iyo ndomereri ciake nginya cia macakaya ni ikoretwo ikiregwo ni andu na he hindi ona aranengeranite mucango wa ciringi milioni 1 kanitha-ini kuria mwena wa Mathira na mucango ucio uramukirirwo na heho nene biũ ona gutire mundu ahurire ruhi nikio president atakoretwo agiuka giciuni kia Mount Kenya ni gwitigira thoni ogwo president ndagietha thina wa Raila Odinga o hiriria ena thina munene gicigo-ini kia Mount Kenya mau ni maundu mangikorwo mamutindikiriirie kona-ini undu ungi wa bata haha Oburu Odinga muru wa nyina na Raila Odinga ni aroiga ati Raila no akorwo ni akarugama rita ria gatandatu aroiga gutire kindu kingi mugiria gukana rugama ithurano cia mwaka wa 2027 andu othe haha ni mareciria uyu ni mukana wa Raila Odinga waigo Oburu akiaria ni Raila oraria kwoguo andũ othe haha ni mareciria ati uyu ni mukana wa Raila Odinga ni arera andu ingigwa no njuke na njoke bũrũri-inĩ nigetha njethe gĩtĩ kĩa ũtongoria mwaka wa 2027 ni ta ndũmĩrĩri ĩratũmwo ati ndiroka kũrũria no mĩario na ya Oburu oho ne tuthurete debate nene togukorwo Oburu arenda gutuonia ati ona Raila hihi angihotana muthenya wa rucio no acoke agacoka guko bururi-ini nigetha akorwo agietha giti kia utongoria mwaka wa 2027 na ira no eke maundu ta maya ahotane kuria kwa AU no ihinda ria kinya ria githurano riu ningi ime AU acoke guko bururi-ini no muno ningi Raila agithi AU no ende kuhorera tondu miaka ona yake ni githiathiite na undu uria wi guarantee ni ati Raila ahotwo ni nginya karugama mwaka wa 2027 na Raila hihi angikaga kurugama no akirugamia mundu no kiundu kiria kingikorwo kihokirene ni Raila kurugama gwetha giti oro ringi na kiundu giki ni kiria President William Ruto aretigira muno kwoguo mundu uria ungikungwira uhotani wa Raila kuria kwa AU gukira Raila we mwenyewe ngatheti ino raiga ti ungi ni President William Ruto ihinda-ini riu campaign team ya Raila Odinga kuratuika riu ni guthitwo ni Butwa thutha ya ngwataniro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika yetagwo SADC kuga ati mabũrũri mau mothe riu me thutha wa mũhũranĩri wa kuma bũrũri wa Madagascar ritwa riake etagwo Richard James Radria Mato na kuratuika ati ni kwiritwo kana ni kuonagwo ati kihitahitano gĩgatagatĩ ka Raila Odinga na Muhammad Ali Yusuf wa bũrũri wa Djibouti no ikinya rĩrĩ rĩa SADC ria ati ni magakorwo makirugama thutha wa mũndũ ũyũ ũngĩ wa kuma mabũrũri maya ma mũhuro wa Afrika ya mũhuro gĩkĩ nĩ kĩũndũ kirona nia nikirituhitie mabũrũri maya mothe uririkane SADC ni ngwatanĩro ya mabũrũri matanyihiire 16 mbere mabũrũri maya ma SADC mararĩ na andũ erĩ he mũndũ ũyũ wa Madagascar na ni harĩ na mũndũ ũyũ ũngĩ wetagwo Anil Gayani wa bũrũri ũyũ ũngĩ weherire no rĩu hatigarĩte o mũndũ ũyũ ũmwe na nĩkĩo maroiga atĩ nĩwe megwĩkora makinyita bado ũyũ wa bũrũri wa Mauritius Raila tayari kũrĩa bũrũri wa Addis Ababa na ngathĩti ĩno raiga Raila akinyire mũthenya wa iyo thutha wa gũtira kampeni yake aratirire kampeni ciake kũrĩa Bujumbura bũrũri-inĩ wa Burundi kũrĩa aracemanĩtie na president wetagwo Evariste Ndayishimiye muthenya wa ira utuko ngathĩti ĩno raiga Raila aratindire mĩcemanio na ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa aracemanagia na foreign affairs ministers arĩa magomanĩte kũrĩa Addis kuma mabũrũri matiganĩte na muthenya wa mũthĩ nĩ kũratuĩka Raila nĩ etereire ma president marĩa magomanĩte nigetha agerie gũkorwo agĩthaithanĩra ndagĩka-inĩ ya mũthia kwoguo nĩ etereire ma president matagomanĩte gũkorwo magĩikia kura muthenya wa rũciũ ni agwikorwo akimacema nigetha akorwo akigeria kumaiguithia ndagika-ini ya muthia Korir Sing'oei PS wa Foreign Affairs we ni aroiga mena mwihoko munene wa uhotani wa Raila kuria Addis Ababa na koiga ati to nginya mabũrũri maya metagwo ma SADC meke uria meritwo ni muungano wao hihi mabũrũri mahota gũikia kura na uria mekuona kwagĩrĩire no haha uririkane ti hahũthũ tondu mabũrũri ta Tanzania na bũrũri wa DRC mothe me thĩinĩ wa SADC na ningĩ uririkane ni mabũrũri me thĩinĩ wa muungano wa EAC bũrũri ta wa DRC ni wonanĩtie mang'ũrĩ na bũrũri wa Kenya ni undu wa Kenya kuoneka kairi mwena wa Rwanda hindi no makoretwo ati Rwanda nio mararuithia bara kwao makihuthira ito iria citagwo cia M23 ogwo andu ta ya Kongo no marumirire mwerekero uyu rutitwo ni SADC o hindi iria kuratuika hindi ya President William Ruto etanite mucemanio wa thayo kuria Kongo President wa kuria bũrũri wa DRC ni ang'athĩirie mucemanio ucio na akioneka kangĩyũkia mucemanio uria wetĩtwo ni mabũrũri maya ma ngwatanĩro ya SADC Tanzania ndũngĩmenya wega kũrĩa mangĩroria kura yao kwoguo ici nĩ ithurano cingĩkorwo irĩ nditũ tondu kũrĩa andũ me thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa SADC arĩa angĩ me mũngano ũyũ wa EAC na he mabũrũri me thĩinĩ wa mĩngano ĩno yerĩ maũndũ mahota gũkorwo nĩ maritũhĩra Raila nĩ ũndũ wa mwerekero ũcio rutĩtwo nĩ mabũrũri macio ma Afrika
ya muhuro githie na mbere na maria me gatheti-inĩ ĩno. Aruna Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa Senate rĩu nĩ magũthĩtwo icuti nginya nja nĩ kũrutwo marutĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ cia hinya iria maratongoragia. Senators Joe Nyoto Karũngũ wa Thang'wa, James Mũrango, John Mithu o ũndũ ũmwe na Kanaseki othe nĩ maikĩtio nja. Nyoto ararĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ya hinya kana kamĩtĩ hinya mũingĩ, kamĩtĩ ya gĩthomo. Thang'wa nake aratongoragia kamĩtĩ ya barabara. Seki aratongoragia kamĩtĩ ya wonjoria. Mũrango kamĩtĩ ya ngirigaca, nake Mithu ararĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ya mĩgũnda. Thang'wa rĩu atwarĩtwo kamĩtĩ ya devolution na kamĩtĩ ya wonjoria mũmemba wa kawaida rĩu tiwe mũtongoria wa kamĩtĩ ĩno, othe nĩguo mekĩtwo. Nyoto agatwarwo kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda na kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya procedure and rules kana kamĩtĩ ya mĩbango na mawatho, nake Mũrango agatwarwo kamĩtĩ ya gĩthomo na environment, no matwarĩtwo mememba a kawaida. Mbere senator wa Laikipia wĩtagwo John Kinyua niwe waikĩtio nja wa mbere, nĩeheretio kuma kamĩtĩ-inĩ ya ũtungata wa mbunge, kamĩtĩ ya PSC, na ithenya rĩake rĩkĩneo senator wa kũrĩa Nyene wĩtagwo Wahome wa Matinga, nake nĩ kĩheo aheagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ahagũrĩte Gachagua. Nĩ kũratuĩka ũmwe wa arĩa marĩ mĩbango-inĩ o mbere maũndũ maya matarĩ maroka. Mĩbango ĩno ya mbere ya kwagũrwo gwa Gachagua, mũndũ ũmwe warĩ mĩbango-inĩ ĩyo nĩ senator ũyũ wa Nyĩrĩ ũyũ wĩtagwo Wahome wa Matinga. Nĩkĩo Kinyua eherio, ũyũ wa Matinga acokire kũheo kĩheo gĩa gũkorwo akĩamũrwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Othe arĩa maingatithĩtio nĩ arata Gachagua kana arĩa maregire gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mbunge gũikia kura ya kũmũingatithia, na maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere ona kuonekana kũrĩa thĩinĩ wa mbunge nene, na tũrĩ o hau. Ũndũ wa President William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩguo kũratuĩka atĩ nĩ ũtũmĩte kĩama kĩa UDA kĩage kũbanga ithurano cia macinani gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ marabanga ithurano cia kĩama cia macinani, no maũndũ maya nĩ matĩrĩirio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kaunti imwe cia Mount Kenya nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ igwĩkwo gĩthurano hĩndĩ ya itĩna rĩa kerĩ kana phase 2 ya gĩthurano gĩkĩ gĩa kĩama kĩa UDA. Ici nĩ ithurano iria ciatĩrĩirio mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Mũbango warĩ gũkorwo na ithurano kũrĩa Nyandarua na Tharaka Nithi, gũcoke kũrũmĩrĩrwo nĩ Kiambu, Embu, Meru na Murang'a o ũndũ ũmwe na kũrigĩrĩria na Nyeri, Kirinyaga na Laikipia. No mũbango-inĩ mwerũ gũtirĩ kaunti oro na ĩmwe ya Mount Kenya ĩgwetetwo maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano. Kũrerwo ũhoro wa ithurano kũrĩa mwena wa Makueni, Kajiado gũgabangwo, Turukana, Gĩthii, Nyamira, Bungoma, Migori, Siaya ũndũ ũmwe na kaunti ya Kisumu. Mount Kenya gũtirĩ handũ ĩgwetetwo. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩrorĩtio kĩũria nĩ ngathĩti ĩno, makorio gĩtũmi gĩa gũkanja ithurano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nginya thaa ici ũguo no anja mareciria ĩrĩa megũcokeria ngathĩti ĩno, matirĩ maraheana anja. No ndeto cia abithaa kĩama matarenda kũgwetwo nĩ maroiga atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩrona Mount Kenya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka gĩa bata, ũguo nĩ thoni icio marethema na nĩkĩo matĩrĩirie ithurano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ gagakĩoneka nĩ macenjetie mũno, tondũ UDA ũririkane yainagwo ta rwĩmbo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ toyo yahatĩte itĩ ciothe cia ũtongoria. Nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ atarĩ mathurĩtwo na ciama ingĩ kana andũ mathurĩtwo hihi matarĩ na ciama. Andũ othe mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ kĩa UDA, maũndũ nĩ magĩcenjetie. Rĩu nginya atongoria kĩama gĩkĩ kĩa UDA aingĩ ona gũkorwo magĩcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte kĩa kũmarema. Matikoretwo magĩthiĩ icigo-inĩ, matikoretwo magĩthiĩ ona mĩcemanio ya gĩũteti, ona president we mwenye nĩ akoretwo agĩthema gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mwaki ũrĩa wĩ Mount Kenya nĩ mwaki ũtarahoreka. No mũhaka UDA ĩgeka ithurano Mount Kenya, tondũ nĩguo watho ugĩte kĩama no mũhaka gĩkorwo kĩna ũthiũ wa kĩbũrũri, koguo no mũhaka makorwo magĩka nginya ithurano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No haha no mũhaka mecirie ũrĩa mageka nĩ ũndũ wa ũthũ ũrĩa ũroneka wĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hihi mageka ithurano mabangĩte mĩbango mĩerũ, kana hihi ona magwĩka ithurano morote abithaa ao tũtiũĩ ũrĩa magagĩkorwo magĩka. No maũndũ maya mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Na oho ngũririkanie Phyllis Buthia ũrĩa ũkũinĩra rwĩmbo rwa nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, agagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra, no mũno makĩria agakwĩhoya ũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra ũtungata-inĩ ũyũ wake wa rwĩmbo, na nĩ ũhũthũ kũmũnyitĩrĩra. Ũroya thimũ yaku nĩgetha rwĩmbo rũrũ rwake rwa nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Wĩkĩre skiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku, ũkahihinya *811 *487#. O rĩngĩ thimũ yaku ũkahihinya *811 *487#. Nake nĩ arakwĩra atĩ nĩ egũkũhe gĩheo, nĩ araheana airtime ya ciringi 1000 kũrĩ andũ arĩa megwĩkorwo magĩka ũguo. Koguo wacokerio macokio wahinya *811 *487#, namba ya Phyllis nĩgetha ũmũikĩrie ũmuonie atĩ nĩ wa download skiza ĩyo. Ũkũmũtũmĩra message ĩyo kũrĩ namba ya 0713 210 255. Ngathĩti ya Daily Nation. Ferdinand Waititu
uria riu twereirwo kiho kia miaka 12 njera araire njera kuwa agitwereirwo koguo ni tarakiambiriirie kioho Waititu mohetwo hamwe na mutumia wake witagwo Susan Wangari Waititu araire kure industrial area prison thutha wa igoti kurega atwarwo thibitari Waititu atwirwo ngatheti ino roiga ati ni aroigite atwarwo thibitari aroigaga ni murwaru na ndaroigaga arwarite ku hihi noko ni murimo private murimo wa mundu ndugutindwo gitangatho no igoti ni riraregire riroiga ambe atwarwo njera maundu ma murimo magacoka gutwirirwo kure njera koguo akireire kure industrial area na Waititu ngatheti ino roiga huritwo fine ya ciringi mirioni 53.5 kana akorwo agitumikira kiho kia miaka 12 njera ni undu wa kwamukira mahaki kuma kuri Charles Segebuthia uria wahetwo tenda ya waki wa barabara giki kiari kiundu kana tenda ya ciringi mirioni 588 Waititu aratwaritwo njera ni undu wa kwaga faini yo koguo faini ino ndanahota kumiona orio na nikio akiraire njera mutumia wake nake ahuritwo fine ya ciringi 500 kana nake akorwo agithie mwaka mugima njera gerekia na gatheti ino ya Daily Nation muthenya wa muthi ni muthenya uria witagwo wa wendo ni muthenya uria arume aria mabati gukorwo me wendo-ini mabati gukorwo makionia atumia na endwa ao ati ni mamendete na njira ya kumahe iheo kana ciiko ingi cia wendo mahinda mariho wendo wonanagio na maundu ta mahua chocolate indo ta ndibei wine na hihi endwa gugithie mikawa-ini kuria mariagira irio nduma-ini ya micuma anga wendo ndwendete utheri no andu ni amwe ni maneka icanja manene nigetha monanie wendo no thiko ici gatheti ni roiga maundu ni macenjetie ni kuratwika ati mahua mati maria matene maraheanwo kuraheanwo noti cia ngiri igakunjwo ta mahua iretagwo money bouquet yani kihuva kia noti gigakunjwo wega ta mahua ta muiretu wi haha uretwo John Muthee waroiga mwaka muthiru Valentines ahetwo ihua riri ria mbeca ciringi 100,000 igakunjwo tunoti twa 500 igakinya ciringi 100,000 aroiga ihua riri ria ithaka ati ario ni ria kigwa kuringika akigwa kurira ni undu wa uthaka wario ati ihua riri ria mbeca ni ihua guthaka ni ihua ithaka gukira mahua maria mangi manjuki twabe tutigana maundu macio maradeithia mutwe haya gatheti ya The Standard Rĩu mubango wa kung'aũranio gwa speaker wa bunge nene Moses Wetangula mubango ĩno woete mwerekera mwerũ MPs na Western makiuga atĩ mũndũ wao gũtirĩ kũndũ egũthiĩ maroiga mũndũ wothe kũhutio nĩ mũndũ egũikarĩra gĩtĩ kĩu gĩa speaker na thiĩ na mbere na gũikarĩra no ha ngathĩti ĩno roiga nĩ hekũritũha mũno tondũ ndeto rĩu nĩ iroiga atĩ Wetangula ti mũndũ ũngĩ ũramũingatithia atĩ mũndũ ũrenda kũmũingatithia nĩ president we mwenyewe ona nĩ kũratuĩka atĩ mũthenya wa iyo ũtukũ atongoria amwe nĩ metirwo nĩgetha makerwo maingatithie Wetangula metĩtwo kũrĩa State House mũcemanio ũcio kũratuĩka wari uthio ni Kimani wa Icũng'wa na wari uthio ni Junet Mohamed hamwe na andu aria angi uguo muthenya uyu aya metitwo kwirwo matanuke Wetangula na ni kuonania magititwo makirwo matanuke Wetangula o muthenya uria nake Wetangula akoretwo akararia igoti na koiga ati mungano wa Kenya Kwanza niguo wina uingi kuria bunge ndeto ni iroiga ati Icũng'wa na Junet aria mari mathie debate thiini wa TV ya Citizen guku bururi-ini TV ya Citizen kuo makiri mathie ni macokire gukanja interview kana debate iyo na makanjire debate iyo ni undu wa oli gukorwo nĩ metirwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ kũratuĩka atĩ president ena kĩmako kĩgiĩ nyamũkano iria cigũgĩkorwo ciĩho kana iria cirathiĩ na mbere na kwĩonania cia ngucanĩrio cia nĩa aingĩ nĩa anyinyi thĩinĩ wa bunge ODM nĩ moigĩte atĩ matigwĩtĩkĩra gũtunywo haki yao nĩ maroiga no waingĩ ona mũthenya ũcio makiuma bunge ni moigaga maundu ni megucenjia na ni moigaga mahota gukorwo makirora mwena wa Munyoro ni kuga mahota gukorwo magigetha ngwataniro kana mahota gukorwo magithie kwirigathi wa Gachagua undu ucio kuratuika ni wikirite president haho ni mumakitie biu anga ni kiarona uhuthu uria wiho ni gutanuka Wetangula agitanuka Wetangula hihi no nithie ODM ati mundu uria mahetiirie ni Wetangula na mundu ucio ni acoka nake akieherio nigetha makihorere no ndeto ni riga ati Junet ni undu wa marakara maria meho ona etwo mucemanio ucio wa State House ati ndathire mucemanio-ini ucio ndeto ingi ni roiga ati mbutu ya Raila ni hitite ne koiga no nginya makurano ati nio aige kuria bunge na ati ni meguthie na mbere na mateta macio Azimio ni irabangite gukorwo na mucemanio wa bunge muthenya wa ira kwarĩrĩria ndeto ĩno no mucemanio ucio ni urakanjirwo nigetha mambe makorwo makirũmbũya ithurano cia AU ririkana mutongoria wao wa kiama niwe Raila Odinga eguku kwa AU agietha gĩtĩ ithurano ici ni cia muthenya wa rũciũ ha president William Ruto ni ho ngathĩti ĩno roiga no ahoe muno nigetha Raila hĩtũke Raila agwa kaigirite miaki-ini ino yothe mbutu yake ina marakara na MPs ake ni maroiga no muhaka makurane ne waingi kuria bunge kwoguo uririkane
Raila agwa eguka ambiririe icanjama o haha MPs ake magikinyitie no na tukiaragia ciĩgie matua ma Wetangula kuria bunge gitumi kingi kiratuma ende kurutwo ni ati Wetangula ni aregire gukunja kiama giake gia Ford Kenya. Musalia Mudavadi we ni aninite kiama giake na othe magakorwo ni maigirite kiama-ini kia UDA. President ni endaga Wetangula ona akiabunja kiama giake no Wetangula akarega. Giki nikio gitumi kiria kiratuma Wetangula akorwo agiakirio miaki. President William Ruto ni onaga ati Mudavadi mena Wetangula magikorwo maigirite kiama kia UDA riu uge wothe mwena wa Western ungikorwo uge wake. President arenda Western ithie kuriwe igereire he mundu ungi arenda ariwe kuoya Western imwe kwemwe ti atera gwate Western thiini wake kana mwena wake no atigereire mundu ungi githie mwena wake arenda Western ikorwo yake imwe kwemwe. Uguo niguo president ekete giciuni kia Mount Kenya. Gatheti ni gatutariria President William Ruto ndoire Mount Kenya kugerera mundu oete Mount Kenya imwe kwemwe ni atwire aregete ciama cia gicigo kia Mount Kenya. Ici ni ciama iria ciendaga guthondekwo mbere ya githurano ni aciregaga na hindi o ciama cietagwo ciama cia gicagi ciama iria tekiririe gukorwo igithie thiini wa mungano wa Kenya Kwanza thiini wa Mount Kenya ni ciama iria cionekaga iri hohe hahe ciama cionekaga itire hinya orona ke ciama itangimugia. Uguo Mount Kenya yaigirire imwe kwemwe na igithie kuri President William Ruto imwe kwemwe na aigira nigetha eherie ciama ciothe cia Mount Kenya iria ciena uge biu ni ambiriirie gucema kiama kia Jubilee. Haha niho Karini Kega na Sabina Wanjiru Wachege macokire gwikirwo miaki makirwo maingatithia Uhuru Kenyatta kiama-ini kia Jubilee. Sabina na Kanini noguo macokire gwika makiuga ni maingata Uhuru na makingata Kioni na makiuga Jubilee ni athie mwena wa President William Ruto. Uyu wothe wari undu wari mubange wega. Rigathi wa Gachagua na gweta akoiga gitumi kimwe gia kumana na President Ruto ni ati President endaga kuigwa mundu ta Gachagua akiuga ati Mount Kenya ni gucokanirira rungu rwa mutongoria wayo tondu hakiri-ini ciake President William Ruto oi Mount Kenya ni yake na Mount Kenya ndiathire kuriwe kugerera mundu. Uguo niguo arenda gwika kure mwena wa Western. Arenda kuoya Western imwe kwemwe na Wetangula ni aragiria itanya riri rikorwo rigikinyanira. Giki nikio gitumi kimwe kingituma akorwo ni gutanukwo akorwo ni ekurio ni undu wa gitumi giki gia gukorwo ati ni aregete kubunja kiama giake nigetha uge wothe wa Western President akorwo enaguo imwe kwemwe. No na gatheti ino igithia na bena gutariria maundu maya ni urega ati Wetangula no ahonokio bata ni etikire gukorwo agibunja kiama giake gia Ford Kenya koguo maundu make ma kuingatithio matitwitwo agiko ne gwitikira kubunja kiama giake gia Ford Kenya maundu make matho gukoma kigwo muhohio na ati no arathi na mbere na guthinikirerio ni kiama kia UDA nigetha etikire gubunja kiama giake gia Ford Kenya. Kwina thinikirerio cia Wetangula gukorwo akiyeheria gitini gia speaker gaka ni kaundu karagwetetwo ni Millie Odhiambo. Igoti ni rwigite ati Wetangula ndangikora mutongoria wa Ford Kenya na ningi akorwo niwe speaker wa bunge. Haha Wetangula niho arahatiririo no ni kuratwika ati undu wothe uyu ni gubangwo bangitwo wako muthinikireria nigetha eherere Ford Kenya nigetha aikare speaker atari na kiama. Thina ni umwe oima Ford Kenya aikarere speaker wa bunge egukorwo wega ni agwa moko-ini ma President William Ruto. Riu no uria President arienda gwika nake no ningi thina uria ungi wiho ni ati ategete gia speaker ni ati hinya wa githirikari miena yothe ni meritu kuratwika ati arenda gutindikwo nigetha avunje kiama giake gia Ford Kenya. President ni arenda kuoya gicigo gia Western no ndarenda Western icoke gutwika ati yathire kuriwe igereire he mundu arenda akorwo oya Western imwe kwemwe. Giki ni kiundu ta kiria gikitwo Mount Kenya. Gerekia na maria me gatheti-ini rucini ruru riu aciari aria mena arutwo a KCSE ni meritwo mehariririe wega mbeca cia igeranio iria thirikari irarihaga. Mbeca icio thirikari ni gutiga kuriha aciari nio maririhagira. Uyu wari mubango uyu ni mubango mwere uria urabangwo no ririkane thirikari ya Uhuru Kenyatta nyo yarehete mubango uyu. Thirikari ya Uhuru Kenyatta nio yehereirie aciari murigo wa mbeca ciothe cia kigeranio ni kuona ati arutwo aria atheni ni maremagwo ni gwika igeranio ni gukorwo ati matire na mbeca cia gwika igeranio koguo igeranio igoka imahitukite. No thirikari ya President William Ruto ni irenda kunina undu ucio wothe murigo uyu wa igeranio uri kinyagirio kana ugucokerio muciari tukinyi hau imwe na ndagika ithatu majeza murato